Tauni ya Boimani mwena wa Gathanji ni imwe ya tauni iria irakũra kĩwonjoria amu namba ya mũingĩ na wonjoria ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Ĩndĩ kũringana na aikari na makĩria onjoria maroiga thĩna mũnene ũrĩa ũrathingithia matanya ma kwandandũka na makĩria kĩwonjoria nĩ wagi wa thoko ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩrĩa ĩngĩmateithia kũgĩa na rĩera rĩega rĩa wonjoria wa indo ciao na makĩria magetha mao. No nĩ kũrĩ thoko ĩtũraga twĩragĩrwo nĩ gũthondekwo na ti ya mwaka ũmwe kana ĩrĩ, matukũ maingĩ mũno. Ona mwana waciarirwo kuma rĩrĩa thoko ĩno yambĩrĩirio nĩ mwana ũrĩkĩtie nginya form 4 na ndĩrĩ yarĩka. Ihinda-inĩ rĩa makĩria ma mĩaka 7 onjoria matũire na wetereri wa atĩ thoko yao nĩ kũrĩka amu yambĩrĩirio nĩ thirikari ya mbere ya kaunti, ĩndĩ ona mageria gũteta gũtirĩ na anja maheagwo. Nyũmba ĩno yakirwo nĩ ngavana wetagwo Daniel Waithaka Mwangi, na nĩ atigire ĩtarĩkĩte na gũgĩũka ngavana ũngĩ wĩtagwo Kĩmemia, na ona Kĩmemia nake ndahotire kũrĩkia harĩa Waithaka akinyĩtie. Ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ mũingĩ tondũ ũrĩa twendaga tiguo tũtungatagĩrwo. Onjoria na makĩria a wendia wa irio maugĩte matikoretwo na wĩki ũngĩ o tiga kwĩrorera indo ciao igĩthũkio nĩ riũa kana mbura amu ibanda iria cia maratathi iria makĩte hakuhĩ na mwaka ũyũ itimateithagia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nyũmba ici rĩu nĩ ciambĩrĩirie gwakwo. Haya makĩrwo thoko ĩmwe haha handũ hakumaga haha magathiĩ nĩwona tũratathi tũrĩa mekĩrĩte tũratathi tũtũ nĩ kũgũra magũraga tũkahũrwo nĩ mbura tũkambũka. Marenda thirikari ya gavana Kĩarĩ Badilisha ĩtĩkĩre gwetha mbeca cia kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ nĩgetha mahote kũhũra biathara ciao na njĩra ĩgwete. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, korwo thirikari no ĩtĩkĩre ĩgĩka project o yothe ĩrĩa ĩngĩka ona kana arĩa tũrathura makamba magoka magatwĩta mũcemanio magatũria rĩu haha twĩna mbeca na tũngĩenda inyuĩ matũrie inyuĩ mũngĩenda tũmwĩkĩre atĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Boimani Gathanji kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.